Yes. Na wakirie guku muthenya wa umuthi ngwiciria muthoni kirio gwika ni kumurika nigetha andu mone wakiri ni okire ithuĩ ni matũĩ tondu turenda kurika thiini wa ndeto eno immediately. Yes. Tondu hindu ĩngĩ ni atutigire twi handu horu muno ta mundu ucio retwo Mungai wa Jeni akina kai tuhoe kai ndugakorwo wi muritu riu nake ni atutigire twi handu horu tondu ni agitwira ni kuri andu mangite indo. Yes. Tondu tukoretwo tukiaria uhoro wa succession, uhoro wa mutiganiro wa indo, ni tukoretwo tukiaria uhoro wa maundu macio na ni agitwirire ni wega mundu aikare agicuthagia andikire ki haria hakiandikagwo next of kin. Yes, wandikire u na kana nginya mundu ucio no ni valid. Yes. Tondu no utige andu aku ndumaine na tuindo twaku turenda igure ni twa sako na cooperative tukirio no pension ni atwirire ni aikaragirwo thi. Asante sana bwana Wakiri Gicuki, karibu sana thini wa mitambo ya Kameme Kauka mwingi muthenya wa umuthi, na ndirakienda turike okuo oreo tutari no horo wa gute mahinda no ningi nyambe ngwe kanya ga kugeithia muthikiriria wa mugeithia nigetha korwo etiari na ndona ni wekirwo kure ni watoro kure mitambo-ini iria twitaga ya Facebook ndio watu wakujue, wajue we ni nani, unapeana hii maneno unafanya watu waogope hapa na pale. Asante sana, geithia muthikiriria muthuri uyu. Thank you very much man Saimo. Ndako geithia muthikiriria Kameme FM. Ndikonda ndimajitigire muno. Ndeguo. Mugwa kinya NSD makambĩrĩria kuhauka ngoro. Nĩngenete tondu muthenya wa muthi ni gukorwo haha nigetha tugiterenge na tukiuhiganania. Ndeguo. Kwiragwo toria cuma inoranaga niguo andu manoranaga. True. Na ni ndio haha kumenya 1 2 3 akoguo noguo tugithomithanagia. Yes. Muthenya uria twari haha muthenya wa gatatu last week. Yes. Ni twaririe kana twambiririe uhoro wa keri wa maundu maria tura discuss. True. Na ni uhoro uria twaririe tukiuga ni wa nomination. Na nomination ni kirehe mwaki muno. Niguo. Kinya ni ngoretwo ngihurirwo thimu muno. Yes. Na ngiandikirwo message. Nducio no ingirire andu na njira ndito muno. Niguo tondu ni maundu tutaroi. Ni maundu andu makoretwo mena mo, you ignore them. Tondu ramamenya na nigukiragwo ignorance has no defense. Niguo. Na ni wega riu tuthiite uguo raiga riu na nikio wahuragirwo kurio kana hihi nima kindira ndeto icio makiria na ona kirigeta twigenda uge na recap ya nomination tondu it was very important. Yes. So nomination toria twaririe ni tugire ni creation ya watho kana ni undu warehirwo na njira ya an act of parliament. Yes. Watho uria hitukagio ni bunge na njira huthu nomination ni kuga ni direction ciheanagwo ni mundu either kuria ala contribute gwa sako. Yes. Kana gwa cooperative kana kwa pension mundu akaheana directions akauga da direct ingigakua indo iria njikirite guku ikanengerwo mundu fulani. Ta mahuthirio mere atiriri twambe tuke hau hasako tondu andu ingi me sako-ini umere atiriri riria wathire ukihingura kindu gitagwo account ya sakori ukihuria maratathi macio ri he handu koragwo handikitwo the next of kin. It's true. Na githĩ tiguo ira wahinguria sako wi mwanake kana umehingurite wi muthuri kana hindi yothe ungikorwo uhingurite kiuria umere atiriri hau ha next of kin ri iyo ndio itagwo nomination. Yes. Now uria guthiaga thini wa nomination torenda kwira ni creation ya watho. True. Na koguo hindi ria mundu athie kuhingura kana hindi ria a join sako kana cooperative. Yes. Ni hari form mundu aheagwo na hari mundu oririe kiuria kiuga ati ni kuri next of kin. Yes. Wa contact no tutiraria next of kin wa contact. Acha nona hari mundu athiaga ukanengerwo form ukerwo andika details yaku ritwa riaku namba ciaku cia thimu ugacoka korio in case na ungiaga kunyitikana ri no tunginyita ukerwo next of kin ukaheana contact ciake. No ni hari handu hangi gacunji kangi gakoragwo ho. Yes. Maita maingi gako kandikitwo next of kin stroke beneficiary. Very true. Form ingi no uthie wirwo kana wone ciandikitwo nominate next of kin, nominate beneficiary kana make a nomination. Yes. So leo ne kuhuthagirwo form mithemba mingi na tore tugire citwaranaga kuringana na mawatho either ma sako
kana mawatho ma cooperatives nĩ kũrĩ iria twĩtaga rules ciugaga nĩ atĩa kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũhũthagĩrwo thĩinĩ wa nomination. Koguo nĩ makoragwo na kabomu karĩa na fomu itikĩhanaine. O andũ nĩ marĩ fomu yao. Koguo rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkore harĩ andũ marauga next of kin, kũrĩ cooperative ĩngĩ gũkwĩra beneficiary, kũrĩ ĩngĩ gũkorwo a very express ĩgũkwĩra a nominee, na kũrĩ angĩ marehaga kinya kabomu karĩ separate nĩgetha ndũkahĩngĩke ũkerwo gaka cagũra mũndũ ũrĩa ũkarĩ indo ciaku. So rĩu ĩyo nĩyo twaugire ĩtagwo nomination. Mũndũ ũrĩa wandĩka harĩa as a beneficiary, ũcio nĩwe twaugire under the rules of nomination, mũndũ akua indo icio cithiaga kũrĩ we direct. No question. Gũtirĩ kĩũria kĩũragio. Ndũngĩtinda ũgĩthiĩ magoti-inĩ. Na nĩ harĩ mũndũ ũranjũririe na ndeto icio ũraria rĩ no ciama. Na ũmũthĩ tũgĩcokera tũtanaingĩra ũndũ ũrĩa tũkwaria, nĩ ngwenda gũthomera andũ watho ũcio. Nĩ ndakwĩrire ũngĩthiĩ igoti-inĩ wĩre igoti ũrenda kĩna na kĩna, igoti rĩgũthomagĩra watho rĩgakwĩra ũguo nĩguo watho ugĩte na ũguo nĩguo kũrĩ. Na no nyende twambĩrĩrie na kĩndũ gĩgwĩtwo sacco kana cooperative. Na tũrĩa hau ngwenda gũthoma section ĩho, section ĩtagwo section 39 ya watho rĩu ya watho wĩtagwo Cooperative Societies Act. Section 39 nĩgetha andũ matikauge nĩ ndeto ciakwa ndĩraheana. Ĩrauga title nĩ transfer of shares of a deceased member. Transfer of shares. Ikauga atiriri 39(1). On the death of a member, a cooperative society may transfer the share of the deceased members to A, the person nominated in accordance with this act. Uguo na njĩra ya Gĩkũyũ nĩ kuga mũmemba wa cooperative kana wa sacco angĩkua, sacco ĩyo kana cooperative ĩyo no ĩtransfer indo ciake number 1 kũrĩ mũndũ ũrĩa nominated. Kabomu karĩa. Number 2, if there is no person so nominated, angĩkorwo hatirĩ mũndũ nominatetwo ũguo, such person as may appear to the committee of the society to be the personal representative of the deceased member. Na hau nĩho twaugire angĩkorwo ndũnacagũra nominee, then rĩu hau nĩho indo ciaku ciũkaga ikaingĩra succession-inĩ. No angĩkorwo hena nominee, ndeto ici cithiaga direct kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgwetetwo. Na nĩgetha andũ matikahĩngĩke rĩ, party tu ĩkauga atĩrĩrĩ, a cooperative society shall pay all other monies due to the deceased member from the society to such nominee or personal representative as the case may be. Okorwo wĩna nominee ndũgũthiĩ wĩ personal representative. Neyo ĩgekĩrĩrwo mukazo nĩ namba 3. Ĩkauga all transfers are the payments made by a cooperative society in accordance with this section shall be valid and effectual against any demand made upon the society by any other person. Oguo nĩ kuga indo ciothe iria cia transfer yo kũrĩ nominee, ona mũndũ ũngĩ angĩũka na maratathi marĩkũ akiremu, transfer yo nĩ effectual and it is final. Nĩ koguo rĩ wakiri rĩ ũrenda kwĩra atumia atĩa? Ndenda Aleria atumia rĩ no wega tũgũkĩmenyerera na nĩ harĩ tutanarekereria hau harĩ kaũndũ ngũgweta ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha andũ ngoro ciao ihũthahũthe. Na harĩ na ũndũ ndĩracokire kũnoti na nĩ ũndũ ũaffectĩte andũ aingĩ mũno. Tũkĩaria ndeto cia kĩhiko kana andũ arĩa mahikanĩtie, kũringana na ũrĩa watho ugĩte ndeto cia kĩhiko, nĩ kũrĩ andũ maugaga nĩ ahiku na ti ahiku. Na nĩ kũrĩ andũ makoretwo marĩ thĩinĩ wa relationship mecirĩtie marĩ kĩhiko-inĩ, no athiĩ watho-inĩ kũrora kana marĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo kĩhiko nĩ watho, magakora matirĩ kĩhiko-inĩ. Koguo mũndũ mũtimia ahota gũkora atũrĩte hau
ecirĩtie nĩ mũtimia no kũringana na watho bado ndaratuĩka mũtimia. Nĩ tũrĩaria ndeto icio twakinya na koguo nĩ wega kwĩmenyerera na tũrĩa twaugĩte kũrora nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrekĩra hau. Ndũgakorwo eciria ekĩra mũndũ hau ta contact no form ĩramaanisha beneficiary kana nominee. Koguo nĩ wega mũndũ aka differentiate ũndũ ũcio. No nĩgetha tũthiĩ na mbere no nyende gũthoma kau kangĩ ka kĩndũ kĩrĩa twaugire nĩ discretionary pension. Na discretionary pension ũcio nĩ watho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Retirement Benefits Act. Na no nyende tũhutie ga section nako keho gatagwo ga section 36 nĩgetha andũ makĩandĩke na mũndũ no agĩthomere nĩguo ndagagĩũke uge gĩcũkĩ nĩ woraria ndeto ici arĩ wika. So Retirement Benefit Act section 36 capital A nĩguo ĩrauga very simple ndĩna maũndũ maingĩ. Upon the death of a member of a scheme the benefit payable from the scheme shall not form part of estate of the member for the purpose of administration and shall be paid out by the trustees in accordance with the scheme rules. Okay. Ogo nĩ kuga thĩinĩ wa pension member akua indo icio itithiaga thĩinĩ wa succession ciroragwo kũringana na mawatho ma scheme ĩyo. Na nĩguo twaugire last time tofauti ya sacco na cooperative na discretionary pension nĩ atĩ discretionary pension trustee kana andũ arĩa mamanejaga mbeca icio nĩ makoragwo mahetwo wĩyathi wa kũrora kana makũhe nominee ũrĩa ũcagũrĩtwo kana makũhe mũndũ ũngĩ kũringana na mawatho mao ũrĩa maugĩte. Noguo nĩguo twaugire na nĩ harĩ watho ũngĩ no ndigũthoma wa rules cia retirement benefits ĩtagwo rule 23 ĩyo nayo nĩyo yugaga indo ciagĩrĩirwo kũgaĩrwo ũnaũ na nĩ discretion ĩrĩkũ ĩhetwo trustees. Great. Na macio nĩmo maũndũ marĩa twa discuss last week na magĩthitũra andũ ngoro mũno. Nĩ mathitũrire andũ ngoro tondũ rĩu andũ matiamenyete ũguo na rĩu tondũ ũkĩrĩ ona mũndũ hau na ndũkĩũĩ kĩrĩa andĩkire hau rĩu ũkĩona no ũkĩmũthaithe nĩgetha agĩkwĩre andĩkire hau tondũ no aringe thĩ any time kũringa thĩ kwa mũndũ gũtikoragwo atĩ na timing kana uge atĩ rĩrĩ nĩ ũkamũria next year rĩu no ũkĩmũrithie rĩu ndagĩka ĩyo mwenda igua akĩrĩiga indo icio rĩ nĩ wega ũthiũrũre kana yarĩ next of kin ya contact kana next of kin ya ya beneficiary kana nomination na tondũ andũ aingĩ me thĩinĩ wa SACCOs they are there by the way gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩ thĩinĩ wa SACCOs and it is good otoguo waiga atĩ nĩ wega mũndũ acoke harĩa Baranginyo arore andĩkire tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩandĩkire na makĩriganĩrwo nĩ kũrĩ andũ mandĩkire hihi ũguo mũcetho ũrĩa ndũgũ cia kĩwendo na andũ ũkandĩka girlfriend yaku hau kana no ũkorwo hihi ũtũragia mũtumia mwatiganire nake hau na mbeca iria ikĩrĩ kũu no nyingĩ tondũ SACCO andũ nĩ makĩigaga tũnyamũ rĩu ũkĩona haya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ kũraihu. Thank you very much na ngwĩciria mũthikĩrĩria nĩ wakĩigua harĩa twakĩambĩrĩria na nĩ wacokererwo o rĩngĩ nĩgetha ũgĩe na ũmenyo wagĩa na kũhĩga rĩu gũkũ nĩkuo gũgũtũma mathĩna mamwe mangĩtuĩka atĩ nĩ magũkorerera we nawe mũtuĩke nĩ mwakĩũranwo namo na harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ngũririkanie thĩinĩ wa star 462 hash hau nĩho gũcagũra box ĩmwe gatagatĩ ga icio ithathatũ ciĩ hau wacagũra ĩyo ĩmwe we nawe maũndũ magũikarĩre wega he mũtumia waku wa 295 295,000 o nawe no korwo hihi wĩ kanya-inĩ ta kau maũndũ maku makwagĩre ũcio imarũirũ no korwo we wĩ kũndũ gwĩtagwo Ngong kana kũrĩa kũngĩ nĩ hĩndĩ ũrageria nawe mũnyaka waku nĩ hĩndĩ ũkĩte na haririkana wakĩrĩkia gũcagũra ĩmwe ya box ithathatũ iria irĩ hau nĩgetha ũkĩone kĩrĩa wacagũra nĩgetha ũhingũre box ya kũrekera gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000 ĩkoguo maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka. Agithio nĩ wakĩirwo wa mũrera wa Kimbo ndageithĩka wakĩirwo na Sir Nixon Borodugere nakusalamia sana sana. This season the ultimate football experience is here. It's a
Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. Harry Kane. La Liga. Bellingham in there. Oh, Serie A. and what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Deakin College of Hospitality and Beauty. Leo demandaire intake ya January officially. Deakin College ni manyitanire na kaburi cia Keba Florida, Glass Cup International na Magaton Group. Ni marahe rutuo sponsorship ya 50%. Hioka campus irakuwe nawe wihuria form ya sponsorship. Deakin College turenda gutigirira cirashitone cia thoma onokorwo no hoti wa kuigana. Marathie kuhetokira 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Asante sana na nitwacokereria twina wakiri Gicuki guko studio muthenya wa umuthi. Ni expert munene muno wa maundu makonainie na succession. Iyo niyo area yake ria akuhahura andu nayo. And he drives in that field. Nitwacokereria na nitwakorwo twagicokera uhoro wa nominations. Na githomo giki twambirie o tene ko na mundu no aririkane ni twaritie tukario nginya horo wa mundu wina indo nja wa bururi indo iria cingikorwo cie guku uria watho ugite maundu macio mothe ni tukite twaritie tukario horo wa munginyita korwo munyitanire mundu na kindu kana munyitanire kindu na mundu na ukorwo ati mutigayanite ati ukaigwa agakua 40 no agakua 60 what happens maundu macio mothe na ni maundu makorete andu wakoraga ati ni mwanyitanire kindu na mundu nima especially ona migunda by the ndanona oguo wakoraga mutumia na muthuri na manyitanire mugunda fulani magigicoka magitigana na mutumia agithiira muthuri nake agikihikania ringi na riu tumaundu tu twanoneka wakoraga ati muthuri ucio arikia gukua kaigua ati mugunda ore no wa mutumia ore uyu hikitio na ngagathi igoti methigara mutumia muko maundu macio ni makorete andu ni maundu magiite andu na otogu waigire kwina macira me thiini wa magoti kuma miaka ya 70s even as you are speaking kuna na macira marafairwo especially tondu waigire maundu ma succession they are very emotive na koguo ngakira ngaiga ni wega uguo reka guka gututhomithia tukohiga nigetha ona mundu ona mwe kwanyu na mamu anyu iga ni muguthi gotini ukamwira tiga au ne gutogote mami ukamwira tiga na ne nyitaniro yo ri ne thia kinya bengi to migunda-ini kinya joint account ya bengi ile party ile ya joint tenancy the moment mwahingura ka joint account mwekira mbeca cianyu hau mundu mwe eherera niguo ungi no ukaga kari indo haya riu no twakiari uhoro wa nominations haya turorete ku tutanauma nomination hari tumaundu twiri ingenda kuhutia na bo ni twariende tu cia nomination muno na tuona uria giukaga na mundu no nominataga but nomination yo ethiraga atia kana ingethira atia na mundu angienda kumenina nigetha amenye ni njira iri kwa ngihuthira kunina relationship ya nomination na undu umwe nomination itaminatagwo ni arita nomination so no nominate mundu wacoka wakora mutiturainie kana after information ile ri turakiheana haha mundu akarealize na ndari arora form iyo watho ni witikiritie uthi update records no nominate mundu ungi so nomination ile yawe kathutha
ĩyo nĩ replaceaga nomination ĩrĩa ya tene. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũ-terminate that nomination. Koguo ũrabatara gũthiĩ kũihũria fomu ĩngĩ ya nomination, uge nĩ weheria mũndũ fulani na nĩ wa nominate mũndũ ũngĩ atuĩke beneficiary wa indo icio. Njĩra ĩngĩ ya kerĩ nĩ gĩkuo kia mũndũ ũrĩa ũcagũrĩtwo. So no acagũra mũndũ X. No mũndũ X nĩ akua before ũrĩa wa nominate na akue. Wathaugĩte ũngĩ nominee angĩkua mbere ya nominator. Then that nomination ĩterminatagĩra hau. Tondũ rĩu nominator ena chance ya gũcagũra mũndũ ũngĩ oke take over. Now na haha ngwĩciria andũ nĩ makũgĩa na interest mũno. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa nominate maybe wĩ kijana ndũhikanĩtie, maybe wĩna girlfriend ũguo no mũtirĩ mũthuri na mũtimia, na kana maybe wekĩrire mũndũ harĩa by mistake ũtakũmenya kana ũtakũ understand ũndũ ũcio ũramaanisha atĩa. Then later wekĩra mũndũ ũcio ũgacoka ũgathiĩ ũkahikania. Wekĩrĩte girlfriend ndũnamũhikia, no nĩ wacoka wahikania. Magoti nĩ mokĩte makauga in case mũndũ ahikania kana ahike na mũndũ ũrĩa wa nominated harĩa tiwe wekĩrĩtwo, kana mũndũ ũrĩa wa nominated tiwe wahikia kana tiwe wahikĩra, magoti nĩ ma-interpreted toyo na makauga kĩhiko kĩu gĩoka nĩ kĩa replace idea ĩrĩa warĩ nayo harĩa mbere. Koguo nangĩkorwo nĩ ũriganĩrĩtwo na ũkorwo maybe wekĩrĩte girlfriend na rĩu nĩwe ahikania formally, na nĩngũkoretwo ndagweta ndeto cia kũrĩ kĩhiko kĩa watho na kĩhiko kĩrĩa andũ marauga nĩ mahikanĩtie. Koguo no mwaka ĩkorwo nĩ kĩhiko gĩtwaranĩte na njĩra ya kĩwatho. So wahikania ũhiki ũcio nĩ ũkaga ũga-terminate. But now wahota gũkĩhikania na njĩra ĩtĩkĩrĩtie gũkĩhikia mũtimia zaidi omwe, na koguo ũngĩkorwo wekĩrĩte mũtimia wa mbere na nĩ wakĩhikio ũngĩ, nomination ĩyo no igũgĩthiĩ na mbere tondũ ũkĩrĩ na atumia erĩ na mũtimia no agĩtĩkĩrĩtio no ikĩre mũtimia o wothe. Koguo njĩra njega nĩ gũka kũ replace by a subsequent nomination. Now tũke harĩ kĩũria katakũrĩtie. Mostly andũ aingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aretigĩra gwĩkĩra either mũthuri wake kana mũtimia wake. Ũgakora mũndũ arauga ndĩ safe indo ciakwa ingĩciandĩka either mami kana baba. Koguo ũgakora mũndũ ekĩra mũciari wake hau. Na watho ugĩte hatirĩ na thĩna na gwĩkĩra mũciari. But now issue yũkaga mũciari ũcio nomination oya indo icio either nominator nĩ akua. Koguo indo icio ciga-transferyo kũrĩ mũciari. Now mũciari ũcio oya indo icio angĩcoka ahurũke, indo icio cithiaga thĩinĩ wa succession yake. Twanyitana hau? Nĩ twanyitana wega mũno. No mami wanyu kana mũciari ũrĩa wĩkĩrĩtwo angĩkua mbere ya ũrĩa mũcagũrĩte, then nomination ĩyo ĩthiragĩra hau. Koguo nĩ kũmaanisha no ũke ũcagũre mũndũ ũngĩ. Koguo andũ matikamake mũno atĩ mũndũ nĩ andĩkire mũndũ, so long as wĩ muoyo wĩna nafasi, wĩna another chance ya gũthiĩ kũgarũra maũndũ kana gũgĩ-confirm maũndũ kana gũkĩongerera. So macio nĩmo maũndũ marĩa ngwendaga kũgweta ndeto-inĩ ya nomination, na ngwĩciria nĩ ndageria gũkĩ-explain maũndũ maingĩ. Ha tũtingĩhota kwaria maũndũ mothe makonainie na ũndũ ũyũ. Koguo no information tũrahe andũ, but mũndũ angĩkora arĩ thĩinĩ wa situation kana ena case ĩkonainie na nomination, no wega gũgĩthiĩ gũkĩrĩ wakiri nĩgetha agĩgũtare makĩria na akũ-explainĩre. Na koguo ũcio nĩguo mũico wa ũndũ wa kerĩ ũrĩa twaragia. Ũndũ wa mbere warĩ joint tenancy, ũndũ wa kerĩ nĩ nomination, na rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩndũ ndaugire na Latini hagĩtagwo donatio mutis causa. No ugĩte causa nĩ kũririkana. Donatio mutis causa yugaga donation kana gift in anticipation of death. Andũ especially andũ agĩkũyũ matiendaga kwaria mũno ndeto cia gĩkuũ. No nĩ kũrĩ iheo mũndũ aheanaga ũrĩ muoyo, ndũrĩ ũrakua. Na koguo
either we mũrwaru kana nĩ ũrona harĩ ũgwati wĩ mbere na ndĩrona to gũtobora nĩguo na koguo ũkauga he kĩndũ ũngĩenda kũhe mũndũ fulani na kĩndũ kĩu wamũhe ũramũhe ti tondũ nĩ ũrenda kũmũhe no ũramũhe tondũ nĩ ũretigĩra wahota gũkua ĩyo nĩyo ĩtagwo donatio mutis causa nĩ kĩheo kĩheanagwo mũndũ arĩ muoyo na kĩndũ kĩu kĩnengeranagwo mũndũ arĩ muoyo but nĩ kũrĩ conditions iria cikoragwo ciĩkĩrĩtwo nĩ watho nĩgetha gũtuĩke kĩheo kĩu tondũ nĩ kũrĩ iheo cia kawaida iria mũndũ aheanaga arĩ muoyo na indo icio ciheanagwo watho ugĩte no mũhaka kĩndũ gĩtransferwo kũrĩ ũrĩa ũraheo okorwo nĩ ta mbũri ũrahe mũndũ ũrĩ muoyo mbũri ĩyo no mũhaka ũmĩoe ũtwarĩre ũrĩa ũrahe kĩheo kĩu gĩgakinyanĩra okorwo nĩ mũgũnda ũkĩenda kũhe mũgũnda na andũ aingĩ aitũ especially gĩkũyũ-inĩ tũkoragwo na maũndũ maya maingĩ makuga atĩ mũthee mbere yakuĩte nĩ ahete handũ haha no kamũria akũheire atĩa atĩ nĩ kiugo augire no ndeto cia mũgũnda no mũhaka transfer ĩkwo ĩsainwo nethiĩ rĩnjĩstwo nĩgetha mũgũnda ũcio ume kũrĩ ũrĩa ũrakũhe ũke kũrĩ rĩtwa rĩaku nĩgetha kĩheo kĩa mũgũnda gĩkinyanĩre no ndũngĩheo mũgũnda na kiugo gĩa kanua atĩ ndakũhe ĩka ĩmwe harĩa ĩka ĩmwe ĩngĩaga gũtransferyo kũrĩ we kĩheo kĩu nĩ incomplete na mũndũ ũcio akua gĩgũthiĩ succession now donatio mutis causa kana kĩheo gĩkĩ mũndũ araheana nĩ tondũ wa guoya kana anticipate kana kwĩrĩgĩrĩra mũndũ nĩ agũkua gĩthiaga na njĩra tofauti njĩra ya mbere nĩ atĩ kĩheo kĩu no mũhaka gĩkorwo kĩnyitithanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio ũguo nĩ kuga nĩ harĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ mũndũ nĩ agũkua either wĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru either harĩ handũ ũrona hena ũgwati ũkĩte na nĩ ũrona ũgwati ta harĩa nĩ rathiĩ na mbere Gaza ũgakorwo eno wakoma kũu no karora ũkona mũripũrĩre ũrĩa andũ mararipũrwo kũu we ndĩrona to kumĩra na koguo no ũheane kĩndũ nĩ tondũ nĩ ũretigĩra atĩ wahota kwaga kumĩra koguo kĩheo kĩrĩa ũraheana no mũhaka gũkorwo kũrĩ na mũrimũ current either wĩ mũrwaru ti mũrimũ ũkarwara rũciũ wĩ mũrwaru already either nĩ cancer kana nĩ mũrimũ ũngĩ na no mũhaka hakorwo na imminent danger ũgwati wĩ hakuhĩ mũno ũrona rĩu ũgwati ũyũ nĩ woka kũmemenda na ndirona ngĩtobora na koguo to mũhaka gũkorwo atĩ gĩkuũ kĩrĩ hakuhĩ tondũ gũkorwo ũkĩona mũndũ nĩ agũkua kana ũgĩtigĩra nĩ ũgũkua to mũhaka gũkorwo gakua rũciũ no wĩna guoya ũcio kana mwĩrĩgĩrĩro ũcio nĩ ũrona ndũgũthiĩ mũno koguo to mũhaka gĩkuũ gĩkorwo kĩ hakuhĩ no mũhaka gĩkuũ kĩhanĩke no nginya ũkue nĩgetha kĩheo kĩu gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra koguo nĩ kwĩga no nginya kĩnyitithanio na gĩkuũ no nginya kĩheo kĩu gĩkorwo condition ĩmwe nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio na harĩ ũndũ ingĩenda kũgweta itanauma hau harĩ ha gĩkuũ mũndũ ndangĩheana kĩheo wĩrĩgĩrĩire nĩ ũgũthiĩ kwĩruta muoyo ũrenda gũthiĩ gũcommit suicide na nĩ ũramenya ũguo nĩguo gwĩka ũrenda gũthiĩ kũnyua ndawa kana kwĩringa mũhĩndo kana kwĩikia rũĩ kana o njĩra ĩrĩa ĩngĩ kĩheo kĩheanĩtwo na njĩra ya suicide kĩu nĩ irigo gĩtingĩruta wĩra koguo angĩkorwo mũndũ nĩ gũkua arakua ũkue na njĩra natural no ti gũthiĩ kwĩruta muoyo ũngĩheo kĩheo mũndũ acoke athiĩ rute muoyo kĩheo kĩu gĩtingĩkinyanĩra koguo no mũhaka hakorwo hena mwĩrĩgĩrĩro ũcio ndiĩ kana kĩu nĩ kiugo kĩega anticipation wĩna mwĩrĩgĩrĩro atĩ kũringana na mũrimũ ũrĩa wĩ naguo kana ũgwati ũrĩa wĩ mbere ndũrona to gũtobora na koguo kaheana kĩheo kĩu nĩyo condition number 1 now condition number 2 nĩ atĩ the donor kana mũndũ ũyũ ũraheana kĩndũ gĩkĩ no mũhaka akue
wina mwiregerero uma na mwiregerero iyo niyo condition ya mbere yes ni tondu itha wa murimu kana ugwati ya keri ni ati condition ya keri ni ati after mwiregerero ucio mwiregerero waku no mwaka ukinyanire eguo no mwaka ukue yes nigetha kiheo kiu gituike valid mundu angi survive no aheo kiheo mundu ni akurehera ngari ni akwira ngari ino ni ndakunengera ni tondu kuringana na kamurimu karia ndinako ndirona ngitobora niguo no ingiaga gutobora nyita ngari ino nyita cabi ino nyita logo book ino ikara nacio niguo ndakua indo icio ni ciaku na no muhaka gukorwo kugwetetwo guo ati ni subject to death yes ndakua indo ici ndakunengera ni ciatuika ciaku kogo as long as I'm alive so long as you are alive yes you can repossess yes ungikorwo maybe ni malaria kuona ati magutengeretie muno ni uhone ucoke uhone indo iria wanengeranite wagiriirwo gucokerio ni tondu ndunakua na koguo kiheo kigitingiruta moyo tiga riu ukorirwo riu ni ukwenda gukiheana kiheo kia muthemba uria ungitugire which in that case riu uguthii wikira mundu transfer ukimuhe tondu wa gugikorera indo neyo niyo condition number 2 thank you ya donatio mutis causa tugucokereria kahinda gatari kuraihu gwicia gwetera torana ki faraja kira thomete ehe tiki faraja kiu nera ndire kana wa gweta iratwarana azikira tiki faraja ni ya kuira haya sawa thank you tumitambo ine akamemeka ukamwe igitavarira ne ahumuka andigetwo man Simon ni na nigetwo kata na guku twina wakiri na mundu gwitwo muthoni wa digital asante sana ngikuririkanagia hari ona thendi hari hastar 462 hash star 462 hash au ni ukora he na box ithathatu box icio ithathatu ravatara ucagure imwe yacio maundu maku makwagirire wakinya hagwikira amount ugwikira gatagata ga ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maingi o uria ungihota Gatatu tariki 15 mweri uturi Fegia mwaka mpya sema yes kwa ulimwengu mpya wa burudani hapa Star Times. Furahia burudani tele kwenye favorite channel zako. Lipia miezi miwili ya subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Fungua mwaka mpya na adventures kibao kwenye Kiri Channels. Sport ya kusisimua kwenye Carabao Cup, Bundesliga na La Liga. Nani ataibuka mshindi? Sinema za kusisimua, telenovela za kupoza moyo na burudani zaidi kwenye Star Times decoder yako. Download Star Times on app upate burudani wakati wowote mahali popote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza igiri na dakika 41 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Muciari ino noyo college iria ingikuhe value for your money. Intake ni ravie na mbere kothi ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi genyigi. January intake ni ravie na mbere tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakwena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayukamu ya Kameme tigashirithia dogo ito ona muno makuru naruno twamukire wega Nyahururu Town Kameme 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni Fegia KCB. Fegia KCB makiria magokoro gikenera 0 monthly fees ire guteithagia ni maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10. Ninge wakona mweke wa gukenera KCB bank account mathaa 24 hari thiko 7 cia wiki. Makiria makuheaga salary advance loan irio huragirwo maita na 1.5 times ya mushara waku. Ngithe hauti hega twareri umuthi hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Erugurwa Central Bank of Kenya. We ina wagacomba ngora rio ngikinyite nguhe cia Jaramba. We Jaramba ne kieka ino
Aya kuramuonia gucagura box ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na njara bareke ngwire ucio no erutire gutwarithia we ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetuki ni BCLB urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twe Gema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we mu member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Hongera special offer ya 30% kuma Petans Driving School and Computer College nego kugwira arutwo othe mararikirie form 4 na kumahe kothi ya driving yekiro kia iguru kurehe ugaruruku muturire-ini wao. Muciari andikithia mwana waku kuhitukira Petans enrollment platform thimo-ini yaku *483*4# urumirire makinya kumenya maingi megie Hongera special offer ya 30%. Arahoka na ohomoke mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ni thaa 2 na ndagika 45 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwiri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigahate moringi riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme, Kameme, Kayuka Muingi. Kameme, Kayuka Muingi. Kameme, Kameme, Kayuka Muingi. Kameme, Kayuka Muingi. Thank you nima ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nigetwo Man Simon nina nigetwo Katato Kihomoka. Asante sana wakiri atwe haria riu ni twamba tuga nigetha keo giki gituike ni giakinyanira ni kuri maundu magirirwo ni gutigirira ni mekika. Wa mbere ni horo ucio wa anticipation na wa keri no nginya gikuona kio giki atia no maka giuke gikinyanire. Haya tugithie na mbere. Aya so mundu agia na mwirigiriro ucio na gikuo ni kiahanika. Then before mundu agikuite condition number 3 ni ati kindu kiu kiraheanwo no muhaka gituike delivered kuri mundu uri uraheo. Yes. Koguo to kuheana na kanua no muhaka kwoywo makinya ma gutwara kiu delivery. Na nikio turaria muno ndeto cia ngari mostly indo movable. Yes. So okorwo ni ngari ni wa mitwarira kana ni wa mineana kuri mundu ucio urahe na angikorwo ni kindu gitangihota kunengeranika no muhaka either nengerane kindu gia kuonania no aneana control ya kindu kiu. Yes. Angikorwo ngari ni lori ndigukireheka kana ni turera kana ndikire hakuhi niguo ni waneana shavi kana ni waneana logo book ya kuonania no wa handover. Yes. Control ya indo icio. Now ni hari tofauti ya kunengerana indo kana kunengerana document cia title nigetha uigirwo wega niguo na ni kuri kunengerana indo ni tondu ni ura expect kindu kiu gituike kiheo kia mundu ucio. Ni wega ku differentiate maundu macio. Mundu angioka kwire ndakunengera logo book ino unyitire kana udorere niguo
unjigire wega njigira wega ni tofauti na kwirwo ndakunengera logo book ino na chavici uikare nacio in case ingikua ngari yo ni atuika yaku niguo maundu macio meri ni tofauti very true the same delivery but different intention exactly koguo no muhaka urore intention ya mundu uranengera na ri ni iriku neyo niyo condition number 3 now condition number 4 ni ati kindu kiria uraheana no muhaka gikorwo kiri kia indo iria cire capable kana indo iria cingiheanika na ti kindu giothe ungiheana na njira yo ya donation no muhaka gukorwo ni kindu kingituika delivered na nikio watho ugite thiini wa section 3B ya Succession Act yugite no uheane kindu under donation mutis causa kindu movable ti kindu immovable yes tondu ndungioya mugunda ondelive ungibatara kuhe mugunda ri no mwikire transfer na kindu kiu giguthie thiini wa gift iria ya kawaida yes no nigetha kindu gituike ni gikuheanika na njira ino no muhaka gikorwo kiri capable of donation na donation either ne bia either ne indo kindu ngioya uguo ni ng'ombe ni ki no makoko ni kindu kingiheanika na njira iyo then number 2 no muhaka gikorwo ni kindu ungiheana getire in joint yes uria twaugire getire under nomination na koguo ni kindu available yes tondu kindu waheana under this system gitiagiriirwo gukorwo kiohetwo ni mawatho mangi koguo no muhaka gikorwo gi kindu free now watho wa magai ni uregete indo imwe kuheanwo for example cheki yandikitwo ni mundu ucio raheana tariu cheki yandikitwo ni gicuki wa nyingi iyo ndingiheanwo na njira ino ni tondu ni kuri mawatho maria magavanaga uheani wa cheki cheki tayo yandikagwo ni tondu kuri kindu ra receive yes so ni hari na contract ye hau no haha ukiheana donation gotire kindu ura expect kuma kwi mundu uri ungi koguo kindu ta cheki kana promissory notes ndungiheana icio na njira ino niguo no indo irio ngiheana ni kindu ta indo itafixitwo so no ikorwo either ni nyumba no heane nyumba apartment uge yo ni ngukuhe mugunda ni we no apartment ni ngukuhe thio ikarage ku niguo ni kuri nyamu ici cietagwo sectional property ugakora apartment imwe o mundu ena title ngorofa mugunda ti waku no nyumba ni yaku niguo so no heane structures taro no ukorwo na go down handu no uge ndakuhe go down yes ino ni orisi kana maya nimo maratathi ma indo ta icio no heane kinya mishogo ni kuri ici jitagwo statues yes no heane jewels no heane kinya kware wina kware handu ni wenjaga mahiga no ira mundu ndakuhe kware othi wenjage mahiga hau no mugunda ti waku no kware ni yaku so no heane ngari na indo ingi koguo kindu kiu condition number 4 ni ati no muhaka gikorwo ni kindu giitikiritio ni watho kuheanwo na njira iyo na indo ingi ni indo movable tondu indo immovable process ya kuheana ni complicated ni fataraga formality ingi citangikinyaninika hindi teno undu wa mwisho condition number 5 ni ati muheo no muhaka a survive kana muheani akue mbere ya muheo waheana ukue mbere yoy wahe niguo no mundu uyu wahe angikua mbere yaku kiheo kiu gicokaga kuri urio kuheani gikarivati so condition icio na ithano no muhaka cikorwo ho nigetha mundu ahote kuga ati kiheo kiu aheire tondu ni amenyaga ni agukua now undu ungi itanauma hau ni ati no ukorwo uretigira ni ugukua ni malaria no uri ona malaria macio ukioringo ni pneumonia kumania niguo so long as ndurahonete malaria no korwo wakwa ni tondu wa pneumonia
kiheo kiu no gikuruta kana no gigutuika complete ni gukinyanira ni tondu murimu uri uretigagira ndunakorwo wahona niguo no ngikorwo ni ukuhonete malaria pneumonia yacoka yoka kiheo kiria kuheanaga ni gwitigira malaria na wakua ni pneumonia honete malaria then kiheo kiu gitiguthie kana gitigutuika effective yes koguo no muhaka murimu kana ugwati uria gwitigagira mundu agikuo no korwo gukua ni gitumi kingi murimu ucio kana ugwati ucio ukorwo uri oho nigetha kiheo kiu gituike ni giatuika complete koguo ukorwo na malaria na pneumonia katiguo rauga nigo ndirauga yes angikorwo ukiheana gwitigagira gukua ni malaria na pneumonia yacoka yoka na ya kuhota no muhaka ukorwo na icio ukorwo na cieri true no muhaka ukorwo na cieri na koguo kiheo giathie na njira iyo giukaga in our list number 3 yes ya indo iria citathiaga thiini wa succession na koguo kindu kiu giathie kwi mundu ucio kana family yo kuheanaga ndingicoke thie igoti-ini yuge ngari iria yari ya mukui ni tondu ni yaheanitwo hindi yo ari murwaru kana hindi yo ari ugwati-ini ucio so iyo niyo twitaga donatio mutis causa exactly tohe namba tutigo tugithagumia donatio so namba yakwa ni 0727 059 050 0727 059 050 na koguo hindi ingi tukambiriria topic ingi 0727 059 050 oh ndukurikitie hindi wenge very good asante sana bwana wakiri thank you very much no wakiri gicuke wa nyingi na nitwakena na nitukenaga ni tondu we gwiciria gukorwo wi mwarimu munene muno oe gitikiria giatigirwo ni kithure professor kuria the school of law oe kuria ni university oe riu kou tondu nitunyitaga na ungena tukinyita turi akuru ri ciana ithi hokera ri horo cio no gaikorwo kiroro mwega muno makiria tukondithirie tuko mwega thank you muno na ngai enda tucemanie muthenya wa Wednesday ona inyu mukorwo na mahinda mega asante sana thank you Rudira ni ati gwe ucoke miaka nduri murwaru miaka yaku tondu ni mingi uruke mbere yakwa ni ukuru na ndakuheire agware donatio mutis causa na muheo ni wauruka mbere ya muheani watuika muheo angihuruka mbere ya muheani ri kiho gicokagirira muheani koguo there is a lot of na menye turaria uhoro wa indo iria itathia thiini wa succession yes mucio ni maundu maria turaririria ati macio no gitinda ati akaciathire cia ikurukire ati jaji igoti-ini akameke ati ati jajiga my hands are tied na agaguthomera ati kamwari oro cio gagithirira au bũriũ rĩu tondu ri tuika tena na ingekuhe kindu njoke hone aguo undehere njokerie undehere no gathimo ndona tangu kwa ndaigua wega kalori karia matakaya macio meha ndukindehere a mucii we no ngia tuthie thibitari uthimwo wega ndera matakaya macio ndi sawa riu no njirie twathie thibitari menye biu na tuthie kwi ndagitari wakwa agagere gukua rakua sawa basi asante sana.